Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie iNooro Hwainĩ. Ateti tene ya kĩama kĩa Jubilee maiguithania kũnyita mbaru President Ruto na thirikari. Mũthuri ti Ngugi Mbũgua gũtũgĩrio gĩturwa-inĩ kĩa Ngamini ya kaunti ya Kiambu. Minista wa gĩthomo kũrugũria mashini ya gũtheria maĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũkũmũ. Aikari a Ndugo na Kĩang'ondu nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya thitima na magakenerera kũrutwo nduma-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra mohoro ma iNooro TV. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo ũtwĩhokeire mathaa maku tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda. Mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Njoki wa Chege, njĩtagwo Ken wa Kũraya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ acemanĩtie na ambunge a tene a kĩama kĩa Jubilee a kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri wobici-inĩ yake Karen gũkũ mwena wa Nairobi. Ambunge acio matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Kanini Kega kũgenera Gachagua akiuga nĩ maiguithanĩirie atongoria acio nĩ mekũnyita President William Ruto mbaru matiganĩrie kũnyita Azimio mbaru hamwe na mangĩ. Na ta ũrĩa Harun Njoroge wa Maina aratũtarĩria, ikinya rĩrĩ rĩtaũrĩtwo ta mũbango wa Gachagua wa kwanjĩrĩria gũcokanĩrĩria atongoria a Mount Kenya kũhetũkĩra mwaho wa Kanini Kega wa Jubilee. Ikinya thutha wa rĩngĩ ũmwe thutha wa ũngĩ, ambunge a tene a kĩama kĩa Jubilee matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Kanini Kega macerete mwena wa Karen Nairobi kũgenera mũnini wa President Rigathĩ Gachagua wa ofici-inĩ ciake Karen. Ngũnjiri wa Mbũgũ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni, Kabinga wa Ciira ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Mwea maumĩtwo thutha nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Jude Jomo, na ambunge Kĩhĩri hamwe nao ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ mũnene wa Mbũgũ na Wanjikũ wa Kĩbe ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo. Jumamothi nĩ amwe a arĩa mageneire Gachagua. Magikinya kĩhingo-inĩ kĩa mũtongoria namba 2 bũrũri-inĩ maramũkĩrwo ũmwe kwa ũmwe nĩwe na njĩra ya ngeithi, na othe magacoka kũingĩra nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya mũciĩ ũyũ wa mũnini wa President. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Gachagua augĩte acemanĩtie na atongoria acio arĩa marakoragwo nao mbunge-inĩ ya 12 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2017 kinyagia mwaka-inĩ wa 2022, no makĩũranwo hĩndĩ ya gĩthurano, aya magĩtigwo Jubilee rĩrĩa Gachagua athamĩire UDA na Kenya Kwanza. Augĩte marĩ nao nĩ maiguithanĩirie atĩ nĩ mekũnyita mbaru wĩra na thirikari ya President William Ruto, atĩ nĩ maiguithanĩirie matikũnyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio rĩngĩ, na atĩ nĩ mekũnyita mbaru ambunge a ihinda rĩrĩ arĩa mamahotire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru. Mũnini wa President acemanĩtie na ambunge a kũhetũkĩra Kanini Kega thikũ 4 tu thutha wa Kanini gũkindĩrwo nĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Nderitu ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, gĩturwa kĩrĩa aragucanagĩria na Jeremiah Kioni wa mwaho wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Rĩu kĩũria kĩa itemi rĩa Gachagua ngũrũtano-inĩ ya Jubilee gĩkĩyumĩria. Gachagua akiuga nĩ maiguithanĩirie na ambunge aya atĩ matikũnyita mbaru mwaho wa Azimio rĩngĩ na nĩ megũtambũra thirikari ya President William Ruto, mĩario ĩrĩa iratwarana na mũrũgamo wa Kanini ngũrũtano-inĩ cia Jubilee kũrĩa ang'ethanagĩra na mwaho wa Uhuru ũrĩa ũraugaga Jubilee nĩ ya Azimio, no Kanini agakinyĩrĩria Jubilee ĩrarutithania wĩra na thirikari ya Ruto. Ningĩ ikinya rĩa kũrehe atongoria acio a tene a Jubilee wobici-inĩ ya mũnini wa President rĩronania Gachagua akĩenda kũnyitithania atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa marĩ iturwa-inĩ na arĩa mahotirwo. Mbica ĩrĩa ĩronania Gachagua arĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya akuĩte mũthĩgi na kĩmũrĩ handũ-inĩ ha rũrĩrĩ iria kwa ihinda rĩa mĩaka 10 cikoretwo moko-inĩ ma Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Ndudu ya athuri a Gikuyu kuma miena ngũrani ya bũrũri nĩtabanĩtie igongona rĩa gũtũgĩria ngamini wa Kiambu Charles Ngugi wa Mbũgua wabici nene ya ndudu ĩno itũra-inĩ rĩa Rwaka. Ngamini kuma kaunti ingĩ nĩmatũgĩrĩtie Ngugi na kũhe mũthĩgi mũrathime wa njamba thutha wake gũthũrimwo nĩ athuri arĩa marĩ na rũtha na ũigĩrĩrĩki na akonekana nĩakinyanĩirie ikĩro cia kwĩyũkia gĩturwa gĩkĩ. Athuri aya maugĩte nĩmagũteithia gũthara na gũcokereria ciana cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na gũcitambĩria kĩrĩra nĩguo kũrũnga kũrĩa rũrĩrĩ rũgonyokete. Na mũthĩgi ũyũ ti wa kũhũra Kiambu no wa gũcokanĩrĩria Kiambu. KC ĩngĩgagwĩtia mũthĩgi ũyũ nĩ ũkamacokeria? Nĩ ngamacokeria ngamini nene. Nĩ ũkũruta wĩra naguo ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa Kiambu na gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ o harĩa hothe rũrĩrĩ ũrĩ, to nginya kuga atĩ nĩ Kiambu. Nĩ ngwĩka ũguo ngamini nene. Ũguo ithuĩ kumanagia na rĩu tũtirĩ na hinya wa mũthĩgi ũyũ, na niĩ ndenda kwĩra mũgĩkũyũ wothe ũrona haha, mũndũ wothe ũreiguĩra atĩ mũthĩgi ũyũ nĩ mũthĩgi mũrathime, na tũtige kuoyaga maũndũ oro ũguo. Ũyũ nĩ mũthuri ũthuthurĩtio nĩ athuri othe arĩa mena ikĩro icio cia gũthuthuria, na tũkona nĩ arĩ na wagĩrĩrĩku na ũigĩrĩrĩku wa gũkorwo agĩcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ nĩ mũnene mũno na nĩguo tũkwamba tũrute. Andũ aitũ nĩ mũĩ Gĩkũyũ-inĩ maũndũ marĩa tũkoretwo namo. Ciana citũ iretanio na manyina, nĩ kwagĩrĩire ũguo? No mũhaka matũcokerie ciana raithi. Ciana citũ nĩ irarikoya kũhakanĩrĩrwo tondũ ciothe na gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Ciana ciothe no mũhaka ihakanĩrĩrwo. Cianake wĩra ũcio kũrutwo nĩ athuri aya o kũrĩa magũthiĩ gwetha indo cia kũmahakanĩrĩra. Na finally manyina mao no tũgwetha mbeca twĩ hamwe nao mambĩrĩrie kwarĩria airĩtu aitũ. Manyina nyakinywe neo indo twambĩrĩrie gũthondeka rũrĩrĩ nĩgetha twambĩrĩrie kwaria na mwario ũmwe. Gũkirĩte kĩeha mũciĩ kwa Ahmed Mohamed thutha wa mwana wao wa mĩaka 3 gũkua gĩteng'erio thibitarĩ thutha wa kũgwĩrwo nĩ ihiga kuma mwako-inĩ wa nyũmba mariganĩtie. Kũringana na wakiri wa famĩlĩ ĩno Abdisalam Ahmed Mohamed auma nyũmba akĩrorera TV rĩrĩa mwena ũmwe wa rũthingo rwa nyũmba ĩno ya ngoroba kenda rũmomokire na kũmũgwĩra ũru. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenya rĩrĩa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kũmomoka kwa mwako ũrĩa ũrathiaga na mbere gwakwo. Ngũnjiri wa Njohi eno ũhoro ũcio makĩria. Kũrĩ na kĩeha mũciĩ kwa Ahmed Mohamed itũra-inĩ rĩa Isiri kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mwana wao Abdisalam Ahmed Mohamed gũkua thutha wa kũgwĩrwo nĩ ihiga kuma mwako-inĩ wa nyũmba mariganĩtie. Abdisalam akwĩrogera TV kwa mũciĩ rĩrĩa rũthingo rwa nyũmba ĩno ya ngoroba kenda rũmomokire na kũmuguraria na akua akĩhanyũkio thibitarĩ. And we understand that several causes of construction of a particular wall fell and got straight into the bedroom where a minor was sleeping. And as a result of that, the child, while being rushed to the hospital, succumbed to the injuries. Mawe imeanguka kwa hii mjengo na ikapita mabati kagonga mtoto akakufa, lakini tumeripoti, polisi wakakuja wakachukua hiyo mawe alafu akaenda nayo. Kũringana na arĩa maikaraga hakuhĩ na mwako ũyũ rĩrĩtiria mbere nyũmba ĩno kũmomoka makiuga o hĩndĩ mathiaga hathara ya makiri ma mbeca. Sasa hii kitu ilikuwa imepomoka siku ingine tukawaambia, lakini hakuna kitu alifanya, ikapomoa gari za watu lakini kuonga mtu. Lakini leo imegonga mwana mtoto na akakufa hata kufika Oshi. The owner of that property owes a duty of care, not only to the neighboring properties, but also to the neighboring people who stay there. So we shall be holding him vicariously liable for the acts of his servants. He will also have to face
the court on criminal charges. Maafitha kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gũkũrana kana ene manyũmba nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maranga kuona kũrĩ nyũmba ĩngĩ momokire barabara-inĩ ya Mũrati na o kũu Isili na gũtiga mũndũ ũmwe akĩhonia nguraro. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Arimi a kahũa kuma Murang'a nĩ makaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ marĩhi ma igoti marĩa maramũkĩrire mwaka ũyũ, makiuga mararĩhirio nuthu ya mbeca iria mamũkĩraga mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa marauga nĩ wa kũmauna moko. Victor Kĩnuthia nĩ aranĩirie na arĩmi aya arĩa maroria thirikari gũthondeka mawatho ma kũgitĩra mũrĩmi wa kahũa nĩguo kũgathĩkwo thogora ũrĩa kahũa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩendio. Nĩ arĩmi a kahũa kuma ithĩi ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a makimenereria mbeca iria mararĩhirwo rita rĩrĩ makĩringithania na marĩhi ma mwaka mũhĩtũku. Tondũ ũngĩtara twarĩhĩtwo na ciringi 90 irĩhi rĩrĩa rĩrarĩho rĩu ikagwa nginya 54. Kũu nĩ kuna mũrĩmi guoko piũ na nĩ gũkinya handũ tũtigane nako. Arĩmi amwe arĩa twaranĩirie nao maugĩte mararĩhirwo gatagatĩ ga ciringi 40 na 60 harĩ o kilo ya kahũa ũkĩringithania na mwaka mũthiru kũrĩa marĩhagwo nginya 120. Mwaka mũthiru twarĩhĩtwo ciringi 120. Rĩu thaa ici ndaigua rĩti rĩrĩa raumire nĩ ciringi 60 kũrĩa gwitũ Thangathĩ. Gũkũ tũrĩ gũkũ Nyakahũra nĩ ciringi 54. Marauga atĩ mbeca ici cia kwaga kũmateithia amu ikwamba kũrengwo ngombo ya indo cia ũrĩmi moete. Ona tũtiramenya tũkwambia kũ tondũ kwarĩ nginya na ngombo ciarĩho tũkũrengwo, kwĩna ngombo tũkũrengwo nĩ gĩthĩi nĩ ũndũ wa gũtũhe ndawa na fertilizer. Ũrĩa ũratũma kĩwakorwo tũgũthiĩ thirikari no tumanĩrwo tũtuĩke ithuĩ rĩu tũkũruta wĩra wa gwethagĩrĩra broker, tondũ nginya society kũringana na tũrona matirĩ maratwĩciria wega. Tondũ kahũa gaka hĩndĩ ĩrĩa twarehe haha tugaga ko no tũteithĩrĩrio ona no tũrĩme makĩria kũringana na ũrĩa rĩti ya kahũa ĩroka haha. No rĩu harĩa hakinyĩte thirikari ĩratuonia tũtigane nako. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari nene, thirikari ya kaunti na atongoria arĩa mathurĩte matikariganĩrwo nĩ ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kampeini rĩrĩa maugire nĩ makagacĩrithia thoko ya kahũa. Mwatwĩrire nĩ mũkũ make sure andũ a Mount Kenya o mũndũ nĩ egũthiĩ arũgamĩrĩre mu make sure atĩ bei ya kahũa na macani na iria nĩ mwatũrutĩra na mwatũbangĩra mũbango mwega wa guaranteed minimum returns. Nĩ tũĩ kwĩna andũ ega mũno a Mount Kenya, nĩ tũĩ atongoria gũkũ mena say nene mũno kũrĩa rũgongo na no marie na macani maitũ na kahũa gaitũ na iria ritũ rĩgũrwo wega. Magĩthiũrũrũka gũkũ magĩtwĩraga nĩ magatũhe minimum guarantee of returns, atĩ tũgakorwo tũkĩmenya niĩ ndarĩma kahũa mũico wakwa wa mwaka nĩ ngona kilo ciringi 100 kana 120. Tũrenda matige kũrĩa ciugo iria matwĩrĩire nĩgetha marie ngoro citũ citũkenie tũhũ. Moke mahĩtũkia watho ũcio ũtuĩke minimum of guarantee return, atĩ mũrĩmi nĩ oĩ arĩma kahũa gake kanyuma ciringi cigana. Koguo twagĩrĩirwo nĩ kũhoya thirikari ĩtũrore na korwo kahũa gaka no gakinyie ciringi 100 ona gatagũcoka na thĩrĩ, nginya ciana citũ nĩ ikũhota kũrĩma kahũa. Rĩu twageria kũmera moke matũteithie kahũa gaka gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra, tondũ marona ũrĩa tũrahinyĩrĩka itokombo twagĩire. Rĩu nĩ tũroria thirikari ĩtige gũtuĩra guoko, irĩhi rĩrĩ ya kahũa gaka tũratua magerie mũno ona okorwo no 100 nĩgetha tuĩke atĩa tũhote gũthondeka kahũa. Ngĩribotera iNooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana
kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitagwo Kinywa Wairatu kuma Maonalat Limited. Jitagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Venco. Fred Kahura, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitago Engineer Waweru, Director Vinkley Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Boss, nyongera kama shara 36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Isho na girima na magana manana. Mweli uone shilingi 54. Dugataga nyongera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nituge ni wa tweet ka undu koru ka wakiria na ni retweet ona ni no thitangu. Mbona nasikia fit nasikia kwa mimi nasikia niko na vibe kama lote. Mbona nasikia fit nasikia kwa mimi nasikia kama niko na. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Orege ni twacokereria thukuru wa iretu wa mukumu ni ugite na mashini ya gutheria mai no ho kaheo kigina ni thirikari gia kweja ndofori. Maya mahanikite thutha wa arutwo cukuru-ini ino kurwara na eri ao gukua ni kunywa mai na kuria irio cire na giko. Minister wa githomo Ezekiel Machogu au mathukuru-ini iyo akuruguria mashini iyo tauria Karo Kenyugu Mwaura aratariria.
Thutha wa thuthuria gwikwo wa kurora niki kiarwaririe arutwo cukuru-ini wa airitu wa Mukumu, amwe makiamukira urigitani na eri magikwa, kwirikanite ati maya gukorwo marwaririo ni kunywa mai na kuria irio itukanite na giko. Riu minista wa githomo ni acerete cukuru-ini uyu kuruguria mashini ya kuhura na gutheria mai, na oho cukuru ino ni ihetwo kigina gia kwenja ndobori. That we have to make sure that our water has to be properly treated. We also gave a borehole which government has been able to drill in this particular school. And even the water that is coming from the stream, the county government and the national government is making sure that that particular water is properly treated, not only for the school, but even for the community around. We also did come up with a new headmistress. She's here, very competent, very able, performing so well, and get you me, this particular school, the performance is going to be better than it has been ever over the years. Kiumia giukite Machogu augite nirio kigina kiria thirikari igayagira cukuru cia muingi gikurekererio thiini wa cukuru cia muingi cia secondary na cia junior secondary. Ngiribotera iNooro TV, getwa Karo Kinyugo Mwaura. Aikaria matora ma Ndugo na Kiang'ondu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwa-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa gũtambĩrio thitima ĩrĩa matũire merĩirwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria mũmbunge wa Mũkũrwa-inĩ John Kagucia augĩte gĩko gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ amu arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra thitima ici nĩ ciakinyĩra matũra marĩa matũire nduma-inĩ. Matũra matarĩ makinyĩrwo nĩ thitima kuria aikari matũraga na kĩgirĩko kĩa nduma ndumanu. Kaunti-inĩ ya Nyeri, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwa-inĩ aikaria matũra ma Ndugo na Kiang'ondu rĩu no nyĩmbo cia kũrũhia thutha wao kũrutwo thĩna-inĩ wa nduma na njĩra ya gũtambĩrio thitima. Maũndũ marĩa megũcenjia gũkũ wa mbere ndionaga TV, nĩndĩnyitaga rũthingo ngona TV, ngacoka ngona ibindi cia mĩhĩrĩga yothe. Niĩ nĩ njuge atĩrĩrĩ, makĩria mũno mĩaka 20 na ciana iria ndĩ nacio gatagatĩ-inĩ gakwa nyonaga na mũndũ gwĩtwo kamwaki gagwatĩra. Maratwĩra gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro matũire merĩirwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ gũkũ magĩtũtarĩria ũrĩa matũrĩte mathĩnĩkaga. Reke njuge mbere-inĩ nĩ tũraikaraga na nduma nene, tuikarite guku turoneka tuitura itiganirie tondu turetagwo andu a mikige-ini atunyurwagia muno tondu ithu twitagwo andu a nduma-ini tondu tutiri utheri tuonaga utheri hindi ya mweri woka ni rairo vito ya kinya no riu uguo muthi uyu ni twakena ni tukenete muno. Kagucia mwathani amuteithie na amurathime na amutongori mahinda me mothe. Tabarĩra ĩno nĩ ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge John Kagucia ndĩkũrĩkĩra gũkũ amu nĩ gũtambio matũra-inĩ mangĩ. Customers aria turahutia kwa ihinda riri ni customers kindu 1,200 thiini wa matura maria turekira thitima riri ria guku Ndugo kuria Ruthanju kuria Migombe-ini na kundu gwitagwo Gathinji-Ndia-ini ona kundu gwitagwo Mutonga Ndimbe. Mau ni matura na kundu gwitagwo Githiini Karundu. Mau ni matura mamwe ma maria turekira thitima kwa ihinda riri. Kagucia ũrĩtie arĩa mekũgunĩka na thitima ici macihũthĩre harĩ gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. No Mũkũrwa-inĩ constituency as a whole nĩ ĩmwe ya iria irĩ na connection ya thĩ mũno thĩinĩ wa Nyeri County tondu Mũkũrwa-inĩ constituency ina 58% connection. Nĩ tũrenda gũconnect thitima kumanagia 58% nginyagia 100% thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtano. Mũingĩ nĩ ũcoketie ngatho kũrĩ thirikari nĩ kũririkanwo. Mbere ngacokia ngatho tondu ndiakagia ngakia security ni ngamaga utuku na numbaga thimu na kanua uguo nigetha imurikire. Riu koguo ndikoragwo na thimu na security right na ngakorwo akao ni nyumba ni ndirona ni nyendete muno ibindi cia TV no thire kwa neighbor tondu kuu kwari na sora ina hinya no gwakwa gutiga kiri na sora ina hinya. Riu koguo ngihinya switch uguo ni ndeiguaga ngenete muno. Ngiribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahitukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Ni kafaigiri na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Riu turakurehera Excellence Park goko nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanika. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na 500,000 no urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Na riu tuthie mwe kwa mwe nginya iharo-ini citu. Timu ya iretu ya mubira wa maguru ya Vihiga Queens ni njorua ya kimera giki thutha wa kwandura ang'ethaniri ao a Gospel Women agatudu bitika-ini ya muthia na kurikia mari namba 2. Bitika-ini ya umuthi kiharo-ini kia Police Sacco Nairobi, Vihiga mahurire Gospel na bao 2-1 no ona mangihotirwo ni mabungirwo thumbi. Koretwo inyitirire namba 1 eraugite ndi guthaka bitika ya umuthi ikimenereria arugamiriri a mubira wa iretu ni ku mafagira bitika cikuhaniriirie na uguo maratorio bitika-ini cia muthia ni Vihiga. Riu Vihiga megwateire shiringi milioni 1 kumana na uhotani ucio na riu nio makurugamagirira bururi mathako-ini ma timu cia iretu Afrika ya irathiro.
furaha sana. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa. Haijakuwa rahisi, lakini kwa bidii ya wachezaji na management wetu tukamake kwa washindi siku ya leo. Nina furaha. Hata siwezi nikaielezea ni furaha iliyoje. Yeah. Lakini sisi kitu tunajua kama sisi wachezaji ni kutia bidii zaidi, maana pale tunaenda kushindana na champions pia. So ni double effort. Yeah. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma iNooro hwainĩ. Mutaburuko geni wona shihada thaa ithatũ dukehere mitambo-inĩ ya iNooro TV ginya twecemania thaa ithatũ. Noririkane muthenya wa Chemsha bongo. Cemania thaa ithatũ mũtwarĩtwo na njĩra ya Cikone Njoki wa Chege, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩgetwo Ken wa Kuraya. Ni kuri kindu gitagwo media literacy na ngatu tikoragwo twinayo muno tondu urendo ku forward we utakurora niki ureka umenye ati wathukiria mundu ritwa no horo wa maheni no utwaro igotini wakere type ya kere ya defamation kiharare niyo slander nitagucumikia mundu kana kwaria maundu moru ma mundu utakwandika. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Marua mafauru makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 nindwite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri niginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ninduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Esther Wanjiru Njuguna kionekanire mweri 13 mweri wa gatano. Mweri wa tigere Solomon Njoroge Ngata na Miriam Wambui, mutumia wa mutigere Henry Njuguna Githuku, nyina wa mutigere Stephen Githuku, Nancy Njuguna, Grace Mwangi, Solomon Njoroge, Susan Wanjiko, Gilbert Mwangi, Humphrey Kimani, Stanford Muigai, Gideon Moga na Mwajiko, Samson Maina, Dorcas Munyi na Beth Gitoga. Aciranirwo na Cyrus Mohia, Gathoni Atigere Wanjiko, Wangari, Waringa, Kimani, Moga na Wairimu. Kuracemania muciĩ Ndũnyũ Kiagige Village naguo Aramithi ginya wa gatano mweri 26 mweri wa gatano. Magacemania Holy Family Basilica Annex 5th floor St. Cecilia Hall, Nairobi thaa 11 cia hwainĩ. Mwiro karutwo Kenyatta University Mochari Thika Road wa gatatu mweri 31 mweri wa gatano thaa 1 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Ndũnyũ Kiagige Village. Thiaga thayo Esther Wanjiru Njuguna. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph Bogwang'ang'a kana wa mutitu kionekanire mweri 21 mweri wa gatano thaa 3 ya rũcinĩ. Muthuri wa mwendonire Tabitha Nyoka Fina Jane Wanjiru, mwana wa atigaire Ng'ang'a Bogwa na Jane Gathoni, ithe wa Pastor Ng'ang'a Kamau Kariuki wa Brookside Isili, mutigaire Duta Muraguri Ruth Njoroge Jane, Sami Bogwa wa Equity na NCB, Mire Dirago Irogo Ng'ang'a Kanini Kariuki Kanini na Muthoni. Maceranirwo na Rahab Duta mutigaire Wanjiko na Grace wa Gũigacera. Family na arata maracemania gwake muciĩ Mũcorwe Gathanjĩ Orjoro kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrũ karutwo St. Benedict Hospital muthenya wa kerĩ mweri 30 mweri wa gatano thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko gwake muciĩ Mũcorwe Gathanjĩ Orjoro constituency. Ũkome thayũ Joseph Bogwang'ang'a kana wa mutitu.
Nimukumenyithio gikuo kia mwarimo Francis Githegi Kamau retired. Muthiru wa Margaret Bao, mwana wa mutigaire Kamau Kamadi na mwendonire wa Jiko kana Giciko. Asiranirwo na mwendonire wa Njiro, mutigaire Bogwa, mwendonire wa Boi, wa Ngari Njeri, mwendonire wa Maitha na Njoki. Mũrũ wa ithe na mutigaire Joseph, mwendonire wa Irimo, Kariuki, wa Njiro, Charles Gikonyo na angĩ. Ithe wa Luso wa Jiko, mwendonire wa Boi, Salome wa Njiro, atigaire Kamau na Gĩcia, Veronica Wahu na Veronica wa Njiro, guka wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩgaa. Mwiruka rutoke Yurifaro mochari wa keri mweri 30 mweri wa gatano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya nĩ PCA Kĩgaa Church thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩgaa. Ũteithio no ũtũmwo kũrĩ 0722 311 311 ya Jeffrey Kamau wa Boi. Thiaga thayũ Francis Githegi Kamau. Nimukumenyithio gikuo kia Mary Agnes Jabi Ngugi, mutumia wa Thomas Garasho Ngugi wa Ng'araria, nyina wa Boniface Garasho, Patrick Njoroge, governor wa Central Bank of Kenya, Archbishop Anthony Muhairia, Archbishop of Nyeri Archdiocese, Ajara wa Jiko, Joyce Waithira, Edith Nyagathu, Mary wa Boi na mutigaire Edwin Mwedia. Mwari wa tigaire Njoroge Kaminyere na Waithira Njoroge. Ashiranirwo na tigaire Danson Mwedia, Frederick Kongo, Francis Matheri na Lechoka na Rakeli wa Boi. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩgũgakorwo na igongona rĩa mitha Holy Family Basilica wa gatano mweri 26 mweri wa gatano kuma thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital bypass wa kerĩ mweri 30 mweri wa gatano thaa 1:30 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mitha ya mathiko rĩgakorwo Kĩbereke Stadium Kandara Murang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake Irigo-inĩ. Ũkome thayũ Mary Agnes Jabi Ngugi. Nimukumenyithio gikuo kia Eunice Gathoni Gicohi wa Kiamariga Village Rũgũrũ Location Mathira West Nyeri. Mwana wa tigaire Matu Gaitirira na Beatrice Njeri. Arĩ mũtumia wa mũtigaire William Gicohi. Nĩ nyina wa Rachel Nyawĩra, mwendonire Florence Njeri, mwendonire Florence Njeri, Mĩrĩ Nyambura, Pascal Kagema wa Gatarongai, James Matua Kajiado, Caroline Muriuki wa Thika, Masema Thenge wa Bereri, Gladys wa Bwana Ikuru na Kenneth wa Homo wa Nairobi. Maceranirwo na Francis Migwe atigaire Lucy Nyathio, William Muriithi, Gideon Gathobe, Jeffrey Githae, Joseph Wahio na Julius Kahuthia. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ na tũcũkũrũ. Kũracamanio gwake mũciĩ Kiamariga thaa 9 cia mũthenya kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Tomotomo Hospital Mortuary Jumatatũ mweri 29 mweri wa gatano thaa 3 ya rũcinĩ. Igongona na mathiko marũmĩrĩre gwake Kiamariga thaa 5 rũcinĩ. Thiaga thayũ Eunice Gathoni Gicohi. Dhahabu Land Limited mena project ijero iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Buku buroti ya kuo muthi kuhitukira na baito ya thimu 0707 177 177.
Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo? Tatuleta kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara ya ngima sofashi ni shehotaneire. Utanyite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Etekera ni uremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo ati waremirwo biu. Uyu aremetwo biu. Ni uraremwo ni hau. Na nie ndi wa hau. Mzairi urecire gukorwo na ndeve 10 ni undu wa kwiganira. Ni ukuona ino muikaraga. Na ingi ithatu. Mzai mandeithia. Reke ngutware kwa riri. Kwa Boldrick Properties. Magwakire mugayanagire. Kaba kwearia tugwakire nyumba ya gukomborithia broti-ini yo yaku. Renti tugeane na gicunjĩ kĩa 65 nawe ũrĩe gicunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003 008. Tucerere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403. Boldrick Properties, gateway to a better future. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Reke gwete. Ene kemuretha tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na utuhurira thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Ruiru Town kana utuhurire thimu 0111 050 700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition.
the situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.